Gũkũ matarĩ Agĩkũyũ na matarĩ a Kenya rĩ, ona makĩheagwo ibandĩ rĩ, nĩ manyitanagĩra mũno. Ũgakora mũndũ ũmwe aumĩra wa itũra rĩa kwao, or whichever part of the world they come from, akagucia andũ ao, na ndaroka atĩ oke amatue ngombo, aroka onao akamaingĩria mũtaratara-inĩ wa kanyamu. Ũkona tarĩu nĩ manyitana marĩ andũ magana maigana 500 mageka kaũndũ. Magathiĩ Rwaka makoya gĩburoti. Magaka burati, nyũmba ya ngoroba ta 20, makagana na floor kana na rumu. Ũkaigua mũndũ nĩ twĩ NB, twĩ NB twĩrĩ kana twĩrĩ, kĩndũ ta kĩu. Tũtatũ, no inyuĩ Gĩkũyũ ũrenda gwĩka ũndũ wĩ ika. Wendo ũkoragwo nĩwe kwanyu ugaga kana itũra rĩa kwanyu gũtirĩ mũndũ mũtongu gũgũkĩra. Ũkometie mbia bengi na kwĩ mũndũ itũra rĩanyu kana ona your family wa family member ũrabatara tu 10,000 ambĩrĩrie gabiacara. No ndũngĩmũnengera nĩ ũiru. Gĩkũyũ nĩ kĩagĩire ũiru. Kaba twarie ma, kwĩna kabira cinyitanĩte mũno na mũthenya ũmwe nĩ tũrĩmeranĩa manyitanĩte mũno, maroka makagũra handũ me hamwe me gĩkurubu, mageka handũ hagacenjia, ũkona hagĩa ũndũ mwega. Hĩndĩ ĩyo Mũgĩkũyũ ta rĩu Njoroge, tuge tũhũra biacara ya kwendia mĩcibi na ibeti, handũ tũgũtũraci tũkũnengere mbeca ũgĩre mũrigo wĩ we, tũrenda ithuothe gũthiĩ takĩ. Haya, kĩndũ kĩngĩ, tondũ nĩ twĩ hĩndĩ ndĩraragia na mũndũ wĩtagwo George Mbogo. Nĩ George Mbogo ũrĩa wa Epic, ũrĩa ũtwaraga andũ China. Nĩ ndũmũĩ George Nĩ Mbogo? Ndĩmũĩ Mbogo. Aranjĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ mabũrũri mau mana kũu nja nĩguo ũngĩmenya ithuĩ tu tarĩu he mboco ĩgĩragwo, tarĩu nona mboco ya Kamande, nona Kamande gaka tũrĩaga, kagĩragwo Canada, no ndũngĩmenya. Ũrĩa ũgĩraga kuo ndangĩkwĩra. Ndangĩkwĩra. Kaba oke ndangĩenda gũkũ ũmenye. Kaba kage thoko tondũ nĩ agire mbia cia kũgĩra, no ndangĩrĩra mũndũ Mũkenya mwenzake. Niĩ gũtirĩ andũ mangenagia na ndiguahota ndiguaga ruga no nĩ nyonaga ũrĩa mekaga to hĩndĩ na waria. Ũhĩndĩ na waria manyita makorwo manyitanĩte ũũ na matirĩ haramu. Na matiyanaga. Matiyanaga, no thi gwa Gĩkũyũ. Ati Kevin angĩkorwo akwendaga 5,000, Ah, ndingĩmũkombera kana kũmũhe. Gĩkwamba kũmũcambia. Eh, tabaka Kevin arenda ngiri. Eh, akũngomba ngauma haha. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Mwĩroreri, reke tugerie gwĩcenjia mũrorere witũ wa maũndũ. Reke ngwĩre. Twaga Reke kũnyitana. ngwĩre. Reke ngwĩre, mwaga gũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe, mũgatigĩrwo keno. Mũgĩkũyũ wa mũico. Mũgatigĩrwo keno. Mũgĩkũyũ wa mũico na nĩ athiĩ bũrũri ũngĩ, ndagakorwo agĩthiĩ Kenya, agakorwo agĩthiĩ bũrũri ũngĩ. Ageni maraheo ibandĩ tondũ nĩ kũiyũra tũiyũire gũkũ na kana nĩ kũnyiha tũnyihĩte nĩgetha andũ ageni moke gũkũ tuongererwo population nĩ nyihu ya Kenya, nĩgetha Asians nĩmo rĩu maraheo kĩrĩ ibandĩ. Very good question. Pakistanis maiyũire gũkũ, Njoroge. Na makaheo work permit. Tondũ ithuĩ nĩ twanyihire. Na work permit, wĩra ũrĩa araruta nĩ wĩra ũngĩrutwo nĩ pau. Kana he mũndũ ũrona haraihu akona Gĩkũyũ nĩ kĩrahuka kwao, kwanji gũkwo, kwanji kũingĩrwo. Wakĩona pastime nĩ kĩ? Tokorwo he mũndũ ikĩtie ritho akona rũrũ Tũrakĩnyua rũrĩrĩ nĩ mũno. gũthira Tũkĩnyuire rũrathira. mũno. Ĩ, rũrũ to nĩ gũthira rũrathira rĩ, reke twanji kuoya gũkũ kwao. Mĩeke ĩyo. Ĩ mĩgũnda ĩno yanyu kwanjia naiguo mwĩ handũ hega thĩinĩ wa bũrũri. Na Kamau anjĩra mũndũ arendia mũgũnda Rwaka. Agathiĩ agacinyua igathira na mĩaka 2. Agĩcoka hau endiria nĩ hake ngoroba, agoka kũhataga hau agĩkomaga rũgito-inĩ. Akĩte hau rũgito-inĩ, agakaga kĩrĩa kanyũmba ka maratathi. Kũrita ũrimũ ũrĩa wĩna tũthi ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Standard iratwĩra atĩrĩrĩ, President Ruto na deputy wake mũthenya wa ira nĩ mararirie, ũrarĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthenya wa thĩ wa atumia, na marauga atĩrĩrĩ, tũtigwĩtĩkĩria ihiko cia arũme na arũme, tũtigwĩtĩkĩria One. ihiko cia atumia na atumia, One. ti gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Yeah. Nĩ kũngĩ no ti gũkũ gwitũ. Kana Gũkũ- kũnja thiĩ mwĩke ũrĩa mũkwenda. Hũra ũmwe, hũra ũmwe, ndũkũhikanĩria Kenya. Na tũthiĩ bũrũri page ũyũ ndũgũikara andũ a mũthemba ũcio. Tũthiĩ page 6. Yeah. Mũndũrũme atĩ rĩu Njoroge hikia Kamau hapa cia ĩ kũhũthĩra. Ĩ nĩ ndahũthĩra marĩtwa maitũ tondũ wahota kũhũthĩra ma mũndũ ũngĩ agũthike. Yeah, tũthite. No President, imagine. President araugire atĩrĩrĩ, president we mwenyewe araugire, "We cannot go to the streets to demand that they be allowed to marry. This can happen elsewhere, but it will not happen in Kenya. Let me assure our women that I will not allow other women to bring competition." Ndegwĩtĩkĩra wange ciakorwo atĩ competition yake ti wa irimũ, nĩ mũndũrũme. "If the men take all the men, where will you get husbands?" Atumia arũme aitũ makĩhikio rĩ, inyuĩ mũkahikio nũ? No president rĩ, ngathĩti ĩno ĩra nayo ndiũĩ nĩ kĩ ĩno nayo rĩ, atĩ although the president took a stand on the matter, he did not say the steps he would take following the ruling. Rĩu aregete githĩ ndarega. Rĩu Kuku ngide marendaga yugio ira maũndũ rĩu marĩa nĩguo megwĩka. ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, arendaga ere igoti atĩa na nĩ akĩrega. Rĩu no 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 nĩ to cogothi. No anyway. Haya, nake Raila Odinga wa Azimio araugire atĩrĩrĩ, sasa mama akiolewa na mama wataambiana nini? Huu ni ushetani. Hii ni maneno ya kishetani Nĩ kabisa. ũcaitani ũhoro wa arũme gũkoma na arũme na atumia gũkoma na arũme kũringana na nginya Raila Odinga. Nĩ Nĩ caitani na nĩ ũngoma. Ona Kalonzo Musyoka wa Wiper araugire hakuna, tuwezi kubali. Ona Martha Karua araigire oya atĩ ũhiki wa gĩũkoĩ wa two opposite genders. Nĩ marerire igoti atĩrĩrĩ, we wĩra waku ti gũthondeka watho. Igoti tiro rĩthondekaga watho. Igoti nĩ gũtaũra rĩtaũraga watho. Yes. No rĩu marahania ta mathondeka watho ũngĩ gũkũ. Atĩ andũ a hũra ũmwe nĩ mekũrekwo meke maũndũ mao matekũrio nĩ mũndũ. Atĩ Njoroge rĩu Juma tũrĩtagwo mohiki ma kĩnuthia kĩhikia wa werũ. Na rĩu mũtungatĩri akarũgama hau akaiga atĩ now may the bride kiss the groom. Ai, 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 thithi nĩkĩo gũtekura. Atĩ nĩ ũrĩkoraga kĩnuthia mahĩmbanĩirie na Waithaka. Ĩĩ. Harĩa Gatitũ. Makĩinũka. Manyitanĩte moko. Makĩranaga sweet nothings. Ai, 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 ai. Makĩranaga, akĩranaga babe, let me get home early. Nikutengenezee nini? Ati, what time are you coming? I'm waiting for you, babe. Hĩndĩ ĩyo nĩ njaramba ũrera ekĩrĩte mũtoki. Njũgũna. Ngai. It looks like a joke, eh? But it is a very serious. Ndiakwĩra aciari mena It is guoya. nĩ imorality igũrũ mũno, nĩ mĩtugo, nĩ waganu mũru, nĩ maũndũ matarĩ mega maya. Ti maũndũ mega ona hanini. Atĩ ũrainũka ũgakora mũndũrũme nyũmba. Ekĩrĩte skirt agwetereire. Ai, he, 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 he. Ha? Tume ndeto-inĩ icio. Reke tũrore na seriousness it attracts, eh? President araigire ti gũkũ. Ti mwĩ. Deputy nake araigire ti gũkũ. Othe rĩu atongoria othe nĩ maugĩte ti kũ. Ndini ya Ithiramu itongoretio nĩ Aithiramu arĩa clerics metagwo? Clerics nĩ kĩ? Mashehe Maimam na na maimam. sheikh. Onao nĩ mareganĩte na ũhoro ũcio. Biũ, gũtirĩ mũndũ ũrenda ũhoro ũcio o tiga igoti rĩa Supreme. Tume hau Njoroge. Haya. Page 5 tũrerwo atĩrĩrĩ. Andũ arĩa President Uhuru atigire ahe wĩra rĩ, mararuta wĩra na guoya. Tondũ wa ũguo marabutwo. Mũndũ aramenya nĩ rĩ, rĩake nĩ rĩ. Kũraikaranga mũndũ akaguthũkĩrwo. Mũndũ arahiũka. Ta rĩu wa ica ikuhĩ kũgĩrwo nĩ ambassador wa Kenya. Kũrĩa China ũgwĩtwo Mary Gĩcohi. Nĩ aracokirio gũkũ. Rĩu rĩ, mũndũ wothe ũratigire aheo wĩra nĩ President Uhuru, ena guoya. Tondũ ũramenya kana nĩwe next. Ũguo gũthiĩ atĩa? Sitting on the edge, will they Rĩu survive? Uhuru tiwe president, rĩu president mwerũ nĩwe. Amwe ona matakĩrutĩte wĩra mwaka. Ta rĩu ũcio Mary Gĩcohi arathiĩte last year. Njoroge. Amwe ona matirĩ, ona mĩeri, ũkerwo, ũkeherio. Rĩu tondũ mũnene ũrĩa wamaheire wĩra nĩ akĩmire wathani-inĩ rĩ, rĩu ũrĩa wĩkuo rĩ, rĩu egwĩka ũrĩa egũkĩona. Bũrũri, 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 kĩenjagwo ũrĩa mwene auga. Rĩu rĩ. Kĩongo rĩ, nĩ ũthiaga ũkaiga Kamau nyenja haha, ndigia gacuĩrĩ haha. Na kũratuĩka, na kwĩna angĩ rĩu nao mararera ta nderi metereire gũtuĩka ma commissioners, high commissioners, ambassadors. Rĩu wa Uhuru, Kamau ehera, ng'ania ingĩra. Tathoma, those whose careers could be hanging by a thread. Are some envoys Uhuru appointed in April last year, many of whom were Uhuru's political allies. No, na nao mathurirwo tondu mari arata a hakuhi au. A Uhuru, no githĩ matirĩ contract. They Kĩatangĩ include kĩrĩa kwegethire. They They include include Kenya's ambassador to Belgium, Bitange Ndemo. No nĩguo me mũgĩ. Bitange Ndemo nĩ erĩga ningĩ kũingatwo gwa Safaricom. No erĩga ningĩ kũingatwo gwa rĩrĩ, ithe ndarĩ PS. Ntiga kũmũthekerera. Na aigire atĩa? Atĩ hĩndĩ ĩrĩa atigithirio wĩra kana atigire wĩra gwa eta PS wa information na communication. Thimũ yake yahanire ta yarwara. Ambire kũrora thimũ yake kaĩ thũku. Tũthiĩ page 23. Rĩu nĩguo kũragĩthiĩ bũrũri ũyũ. No, anyway, I don't know. Ndikamakona contract ya mĩaka ĩtatũ ĩtatũ kana nĩ tũrĩkie na page 23 na nĩ andũ arĩa ngũkwĩraga maroka gũkũ maretwo Pemba. Hena rũrĩrĩ na ti, aya arua no maheo ibandĩ. Ĩĩ, aya ti oru. Andũ aya maumire kũrĩa Zanzibar. Mokire mwaka ũrĩkũ gũkũ? Nĩ maikarangu, nĩ ikarangu, nĩ ikarangu moka rĩrĩ, moka hĩndĩ ya ngaya na kũu mbere ya mũthũngũ na kũu, na aingĩ ao mategaga thamaki, nĩ ategi. Rĩu kũratuĩka nĩ mekũheo ibandĩ na maheo na marejistwo ta a Kenya. Nĩgetha tũgĩe rĩu tũgĩe kabira 47. Ĩĩ, tondũ nĩ matuĩkĩte discriminated kwa ihinda iraya. Koguo na nĩũĩ nĩ twĩrĩga kũhe Makonde. Makonde nĩ okire na tũkĩmũhe na Shona. Na Shona. Shona githĩ ndaimĩte kũrĩa Zimbabwe kwa kwa Mugabe. Ĩĩ, na aingĩ ao makoragwo haha Ũthĩrũ. Ĩĩ, nĩ nyonaga Nĩguo, Gĩkunga nĩekaga story ciake mũno. Acio nĩ ega, acio nĩ tũkaranganĩtie nao. Na nĩ moĩ nginya Gĩkũyũ. Na nĩ moĩ. Aya tũrarutana gũkũ Pakistan rĩ. Angĩkorwo kũroka andũ, angĩkorwo kũroka andũ ageni, makaheo ibandĩ, magatiga andũ ta aya Pemba, matũrĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nginya moĩ ũndũire witũ, nginya moĩ maũndũ maitũ, kĩrĩa matarĩ no kũregister kana matarĩ ma recognize ta kĩrĩa. Ningĩ nĩ kũnyiha tũnyihĩte, tũreherwo andũ angĩ. Tũrĩkie na page 29. No ona angĩkorwo nĩ ũrutaga biacara, he kanyamũ KRA ĩgũgwĩkĩrĩra, ga gũgũ spy. He kamachini KRA ĩrarehe. Thoma rũgano page 29. Mũndũ wothe wĩna biacara, good morning. Hena machini mũgwĩkĩrwo nĩ KRA ya gũ spy. 24 hour spying tool. 24 hours. Yes, the Wendia tax kĩndũ. man. Igua. Wendia kĩndũ. The tax man will from this week be able to spy on and collect transaction data from individuals, traders and companies in the country in real time. Ũkĩendia ũguo nĩ mamenya nĩ wendia. Ũkĩgũra kĩndũ ũguo Nĩ mamenya. nĩ mamenya. Mararehire new software. Njoroge. Gũtirĩ mũndũ ũrĩhenanagia atĩ thũkũmire ngiri ĩmwe, no thũkũmire ngiri igana. Gũtirĩ mũndũ ũkoiga atĩ ndathire hathara, ndirĩ na mbeca ingĩrĩhe cia igoti. KRA ĩna new software. No nyende kwĩra KRA tondũ nĩ ya thirikari. Bado ĩthomithia andũ bata wa kũrĩha igoti, ĩtegũ force. Nanyita, andũ mame, ta rĩu njiguaga mabũrũri marĩa mangĩ, Kamau, andũ merĩhagĩra igoti, nginya mũndũ nĩwe ũtwaraga, na agacokerio genuinely, ithuĩ gũtirĩ rĩcokagio. Tondũ nao marĩha igoti rĩ, nĩ monaga bara, nĩ monaga kona security, thibitarĩ ciĩ ndawa, cukuru nĩ ndĩhe, nĩ monaga maendeleo. Gũkũ gwitũ tuonaga Na tũtware. revenue authority ciao rĩ, citikoragwo ciĩna nia ya kũhinyĩrĩria na kũhahama mũrĩhi wa igoti. In fact, nĩ kũrutanĩria marutithanagia wĩra hamwe. Mone. No rĩu wamenya nĩ ũrahitha rĩ, ndĩrakorire ndĩrathomithirio nĩ mũthuri wĩtagwo Masha wa harĩa Amazing, harĩa Kombo Mũnyĩrĩ. Aranjirie hĩndĩ ciothe mbĩa ĩngĩkamenya nyau harĩa ĩgĩraga. Mbĩa ĩkamenya. Ithe kamacini kau to kũigwo karĩigwo handũ kana software to kũigwo ĩrĩigwo handũ. Nĩ ĩrabatara support ya ahũri biacara aya, endia na agũri, nĩgetha ĩrute wĩra successfully. Aca, rĩu rĩ, ĩyo no igua nĩ ĩrĩa ĩribotagĩra KRA ũrĩa kĩrĩa wendia. Rĩu magagĩgũkora, rĩu ndũngĩmahenia. Rũgama hau page 29. Rĩu ndĩrakwĩra, mũndũ ũtarĩhaga igoti rĩu nĩekũrĩha. Atĩrĩrĩ, o hau tuma page 29. Watu watalipa kodi. Watu walipe. By the way, it's obligation. It's an obligation. Ũrĩmenyagwo hau hau ndũrĩhĩte. TikTok rĩ, mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 rĩ, ndarĩkire ithaa rĩmwe TikTok-inĩ. Kũrekodi kaũndũ. Nĩguo, aca, there will be a limit ya mathaa marĩa atinda TikTok. Mekũmenya Thoma. Poikera. TikTok is setting a 60-minute daily screen time limit for users who are aged under 18. If young people hit the new limit, they will have to enter a passcode to continue to use the service that day. Nĩ hega. Haya, ehe, thiĩ na mbere. But they will be able to opt out, which TikTok says will be rolled out in the coming weeks. Ithaa rĩathira, ũkarogwo out. Ĩĩ, tondũ twana tũtindaga TikTok. Ĩĩ, nĩ gatira Tũkĩrorera, harĩa. ona to twana, nginya andũ agima. Ĩĩ. Nĩ ona ndĩra-, we nĩ ũrĩ nĩ ndirĩ TikTok, by the Aca, way. nĩ Let me be very honest, I'm not on Nĩ TikTok. nĩ ona But nĩ nĩ ũkoraga nginya mũndũ mũthuri mũkũrũ E TikTok. Ĩni. Na tina mahĩtia na tina iga nĩ ũru kana nĩ wega. But no igua nginya ciana nĩ irarimitĩrwo. Nĩ irarimitĩrwo. Ithaa rĩathira, Gakaihũria password ĩngĩ, Aya, kana passcode. Gagaikio nja. Ĩni. Nginya kĩrĩa. Rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ ihinda rĩega rĩa gũcira na Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Secretary General wa Jubilee ndona nĩ oka. Na ndĩna ciũria ta ithathatũ ngũmũria. Icio ingĩ cikuma kũrĩ mũingĩ, 22488 nĩyo namba itũ ya ĩnĩyo SMS, 22488. Igwe, nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ Kamau. Njoroge a Gĩkũyũ a Kiambu nĩo matateithanagia. Our brothers from Murang'a and Nyeri wanasaidiananga sana. Nĩ mũndũ wa nyandĩko ũguo etagwo na etagwo Mr Kang'ethe. Atĩ Agĩkũyũ a Murang'a Na kĩ- na na- Nyĩrĩ nĩ manyitanaga. nĩ mateithanagia na nĩ manyitanaga guoko. Ndikana gwitũ Nyandarua nĩ manyitanaga, nĩ mateithanagia, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, harĩa mũrorete ta Agĩkũyũ, mũngĩaga gũteithania, mwage kũnyitana, mwage gũcayanĩra, nĩ mũkweherio maũndũ-inĩ maingĩ mũno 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 mũno. Mwaga kũnyitana. Ĩĩ, mũkwehera maũndũ-inĩ maingĩ gũkũ Nairobi ĩno. Haya. Ĩĩ, kau nĩ kaũndũ ndĩrona. My brother from another mother ũgwĩtwo Dr Kamau aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ akena ndũmĩrĩri ĩyo mwaruta ya andũ manyitane, andũ manyitane. Kamau, atĩ angorwo wĩna kaũndũ waima kũrĩa umĩte, o kũrĩa umĩte woka rĩ, waririkana hau hanyu he mwanake ũtarĩ handũ rĩ, ũkamwĩra ũka. Nona Kera gacĩra kau. Nona andũ aya metagwo waria, githĩ ti andũ a biacara mũno? Mũno. Manyitanaga magatũma mũndũ ũmwe, ũkaneo 100,000,000, nĩ ngerekano ndĩraheana. Ũkerwo thiĩ takĩ, thiĩ ũke na mĩcibi na ibeti na cati ĩ kũringana na kĩrĩa kĩa o mũndũ o mũndũ. Ũgathiĩ takĩ, ũkagũra indo icio, igoka o mũndũ akaneo. Mũgĩkũyũ angĩneo 100,000,000 nĩ arĩa angĩ, ekwamba thiĩ atuĩke mũikari wa takĩ. Ĩkara kũu gwĩtagwo Ankara kana Istanbul, ndangĩcoka. Tũtihokaine. No nginya tũcenjie Agĩkũyũ. Tũrenda ithuothe gũthiĩ kuo. Na tũrenda handũ kwĩhokeka. Tũtũme ũmwe witũ. Na wandĩka mũndũ wĩra, arenda kũhana tawe. Wandĩka mũndũ ndereba, arenda gũthũkũma ũrĩa ũthũkũmaga. Na nĩkĩo ũgũkora car wash nyingĩ ti Gĩkũyũ kĩrathambia ngari. Nĩ andũ a Burundi, anake a Burundi. Inyũthi. Airĩtu a Burundi na Rwanda. Saruni. Airĩtu a Burundi na Rwanda. Waiters mĩkawa. Airĩtu a Burundi na Rwanda. Anyu mathire kũ? Gũthiĩ tiga ũguo, thiĩ mĩciĩ itũ, andũ arĩa twandĩkĩte house helps, tumete house managers, no mwĩte maid, by the way matimakaga nĩ gwĩtwo, bata nĩ kĩrĩa mũndũ arainũkia. Wenda kũmwĩta maid, wenda kũmwĩta domestic manager, wenda kũmwĩta house manager, whoever ũrĩa ũkũmwĩta. Aingĩ ũngĩthiĩ ti anyu wĩna mũirĩtu wanyu ũngĩhe wĩra, no tondũ nĩ ũrona wamũhe wĩra, either mwena nĩ ndika nĩ mwandĩkani mũru kana nĩ mwandĩkwo mũru, no tũtirateithania. Na ti ũkabira rĩ, tonya nginya mĩgũnda-inĩ. Ng'ombe, andũ arĩa makamaga. Mwanake ũcio rĩ, ena gabamĩrĩ gake, egũka akũrutĩra wĩra wa mũgũnda na wĩra wa ng'ombe ciaku. Mwana wake arathomera cukuru ĩrĩa Ĩĩ, hau hanyu. ĩrĩa twakire. Nĩ tiguo? Yes. Aratwara karia hwainĩ na ũkamũhe cuba, nĩ maheagwo iria No cuba. nginya maheo ĩni. Nyũmba ĩyo ndararĩha. Akiuma gũtwara iria na kana gake, nyanake cia gĩkũyũ ciĩ kũrĩa mũng'etho rĩ, kamũthekagĩra. Ikamũthekagĩrĩra. Cimwĩtaga kwanja cimetaga mũgwasi. Ĩĩ, ikamũthekagĩrĩra. Ikamarumaga. Ikamũthekagĩrĩra. December rĩ, mũndũ tũbeca tuothe tũrĩa acĩvĩte tondũ ndarĩhaga nyũmba rĩ, Kainũka. nĩwe ũcio na gabamĩrĩ gake kwa Ũganda. Koguo tonga wanyu wothe nĩ wathiĩ. No nginya tũtige ũrimũ, sorry. Nĩguo wĩte ũguo tũgũcokereria nĩ ithaa rĩa 2:00, tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Wambui wa ciana, tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mũgambo wa atumia makĩria harĩ kũhũrana na ngũĩ na kũhahamwo nĩ kũrĩ atumia na ciana. Na niĩ rĩu twĩna Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Secretary General wa Jubilee, na ciũria ndĩna cigana? 6. Ciakwa. Six questions. Six. Icio ingĩ ciũke 22488. Oh yes. Very good.